Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwa NTSA, mũkana ũyũ weheretio thutha wa gĩikaro na kambuni ĩno na kũiguithanĩria mogarũrũku marĩa mekũgacĩrithia motungata mao ma ũkui. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa wahanĩkĩire mbathi igĩrĩ kuma kambuni-inĩ ĩyo ya Modern Coast, ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 7 no angĩ 62 kũgurara kiumia kĩhetũku. No kũrĩ o ũguo, harĩ mbathi 74, mbathi 43 nĩcio ciĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ na mbere na ũkui. Maya magĩthiaga na mbere, magana ma athii matigĩtwo matarĩ na wĩki, o tiga gũtuma thabarĩ cia magũrũ, thutha wa mũngũrũrio wa ngari iria itahingĩtie mawatho ma mabarabara kũnyitwo mwena wa Athi River kaunti-inĩ ya Machakos. Kuanzia asubuhi mtoto amekaa na njaa, pamba ziko hivyo, mpaka saa hata haja tuambia alipofika hapa akashuka kaenda zake. Na watu anazunguka tu, si bado tuna watoto mpaka saa hapa. Kũringana na kaunti komanda wa Machakos Karanja Muiruri, matereba aya nĩ magũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ na mahĩtia ma kwagarara watho. Tumesema tunataka kuangalia magari zile roadworthy na unroadworthy. So tumekamata kama magari 75. Na ukiangalia ziko hapa mpaka huko nyuma. Tunataka kuangalia mambo ya mishipi, mambo ya speed governance na kama wako na PSV, hizo vitu yote, hiyo vitu zote. Ahũthĩri a barabara makĩria mũno matereba nĩ mahetwo mũkana gũkorwo na ũigĩrĩrĩki makĩria mũno mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Njeri wa Gĩtaũ.